Na igua Ngai akenda ithuĩ ithuothe tũturie maru. Turiai maru kwĩna ũndũ Ngai arenda kwĩyonania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Waigire andũ aku Ngai mangĩkona mehia mao na matuĩke a kwĩnyihia na matuĩke a gwathĩka, nĩũkahonia bũrũri wao, nĩũkanina kĩng'ũki. Twaturia maru maitũ barabara-inĩ tũgĩgũthaitha Jehova tondũ bũrũri witũ Ngai. Tunaenda kuipokea bendera hii pamoja naye, na kutoka hapo tutaanza safari yetu baada ya kuongoza kwa maombi. Na nichike vitu leo fulani. Kwa hivyo karibu bwana Sinesi. Madam Madam Sinesi. Bwana. Amen. Tupige makofi. Ikiwa tumeshika hivyo, nataka tuombe ombi na pamoja asimamie serikali. Tuombe ombi la kuweza kukabidhi taifa hili mbele za Bwana. Anaonya ndege huburio maitho ni aria mahubira. Munyitere hau. Hebu tuweze kuomba. Rekei tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru na rĩamũre rĩa Jesũ, nĩ twagucokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa we ũtũũraga tene na tene. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo ho, na rĩu nĩ tũkĩte nĩgetha tũhoere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Wanengerwo bendera ĩno nĩ thirikari itũ Mwathani, na ili ikawe ishara ya kwamba wamekabidhi serikali mikononi mwa watumishi wa Mungu, na ili Bwana wa uzima na wa ajabu tukaweza kusimama kwenye pengo na kuombea taifa hili. Hii bendera tunapoipokea Bwana, naomba ya kwamba ukatupe nguvu, uwezo na mamlaka. Maneno yote tutakayotamka siku ya leo ni kwa ajili ya taifa hili Mfalme, maana tumeipokea kutoka kwa serikali. Naomba ya kwamba ukayafuate, naomba ya kwamba ukayaandame na ukayatimize, maana wewe ndiye Mungu. Tunapoanza msafara huu twajikabidhi mikononi mwako, na tunashukua nafasi hii Bwana, kama vile Joshua na watu wake walipitia katika mji wa Jericho wakaweka kila aina ya ukuta chini. Nasi tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba msafara huu unaenda kuangusha kila ngome za ufalme wa giza ambazo zimekita mizizi katika taifa letu Bwana, na haswa kwenye mkoa wa Kati, maana wewe ndiye Mungu. Tunaombea serikali hii ya kitaifa ambayo imetukabidhi bendera hii. Asante kwa sababu ya senior chief Bwana, ukambariki na ukamzidishie wema wako na fadhili zako. Tunaomba wema wako uwe pamoja nasi tunapoanza jambo hili mpaka tamati lake, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na tumeamini. Tuseme amen. Amen. Wapi shangwe na vigelegele? Leo nĩtwahingũra mahoya macio, kabadi itũ yũke mbere.
mutungatĩri hapo niko sawa, tunaweza anza sasa.
Andũ a Nyeri mwathani agoco. Amwena thutha mwathani akubio. Ngai mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai mwega. Thengiũ mũno nĩ tũrũmĩrĩire mũno andũ a Nyeri. Tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria. Tũkĩte gũkũ na ũndũ wa mahoya. Wa kũhoera bũrũri. Nĩnjũĩ andũ aingĩ mananyigua. Na angĩ makanyona. Angĩ mangĩmenya Ito Maina wa UDC. Ano muonaga? Modi kagereria. Mono. Ngai na goko ngwajitekie. Thank you mono. Ngai amurathimera mwike wega. Tukite guku mahoya. Turenda tuoere aha. Ona toima haha. Twathike wanja ka mukunji mwitikire muke tuoe twi hamwe. Tuoere bururi witu mathina maria mekuo na ni turi na witikio. Ati musayo uria twina guo thiini wa bururi ni ugukinya mwico thiini wa ritwa ria Jesu. Aire tiega? Ngai tuhoe. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe. Ni twagutia Ngai na twakwambararia ni tondu wa wega waku. Kuona mwathani ithe witũ ni utukinyitie itura riri Baba. Na ndungata ciaku ni cietekerete kuigua mugambo waku. O tore waigire bururi wa Kenya ni urabatara mahoya. Na we Ngai ugiathana bururi wa Kenya tuthiuruke tugikaga mahoya. Ni twaiguire mugambo waku waigire mahoya mambereria Nyeri. Na ithuĩ ta ndungata ciaku nĩ twĩtĩkĩrĩte gwathĩka. Mwathani maũndũ marĩa mothe tũgĩkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya wĩ matu-inĩ wĩtĩkĩre kũigua. Bũrũri witũ kwĩna mathĩna maingĩ. Andũ nĩ mararĩra Baba. Thirikari itũ ĩrĩ ona mathĩna. Nĩ twagũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ mũthenya wa gũgũkaĩra. Ithe witũ nĩ wa gũgũthaitha. Nĩgetha ũhonie bũrũri witũ. Ũhonie mathĩna marĩa twĩ namo. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ. We wĩtĩkĩrĩte tũkinyithie makinya maitũ tĩri-inĩ ũyũ wa Nyeri Baba. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia tĩri ũyũ tũrangĩte nĩguo ũthiĩte kinya Meru, ũgathiĩ kinya Mombatha, ũgathiĩ kinya Busia, ũgathiĩ kona ciothe cia thĩ. Ngai wa muoyo twakũhoya tĩri ũyũ angĩkorwo wanaria kĩrumi, tĩri ũyũ angĩkorwo wana tũrega, mũthenya wa ũmũthĩ twawarĩria na ndungata ciaku na andũ othe marũrũnganĩte haha atĩ
Mwathani rĩu nĩ ũgũtwĩtĩkĩra rĩu tĩri ũyũ Baba ndũkwaria kĩrumi ndũkwaria mathĩna ndũkwaria mĩrimũ rĩu ndungata ciaku tuoya moko na igũrũ waiga bũrũri witũ ũhone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naigua Ngai akĩndeithia ithuothe tũturie maru. Turiai maru kwĩna ũndũ Ngai arenda kwĩyonania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo waigire andũ aku Ngai mangĩkona mehia mao na matuĩke a kwĩnyihia na matuĩke a gwathĩka nĩ ũkahonia bũrũri wao nĩ ũkanina kĩng'ũki. Twaturia maru maitũ barabara-inĩ tũgĩgũthaitha Jehova tondũ bũrũri witũ Ngai nĩ kũgĩte na kĩng'ũki kĩrĩa gĩtũmĩte andũ matukanĩrwo kĩmeciria tũrokanĩra mũndũ na mũrũ wa ithe. Jehova nĩ twagũthaitha tũturĩtie maru maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũkaĩra tuoya moko na igũrũ twagũthaitha Jehova wetĩkĩra gũtũigua nĩ tondũ we wĩ mwega. Rĩu tũkiuma itĩna rĩrĩ tũthiĩ kĩwanja-inĩ gĩa Kamũkũnji tũkore arĩa angĩ makinyĩte nĩ tũĩ wega waku nĩ ũkuonekana nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Mwathani arogocwo. Tugeithanie ũguo korwo nĩ mũratũigua. Bwana asifiwe. Andũ aitũ a stage rĩu twaria thayũ stage ĩno twaria kĩrathimo kĩa Ngai ũkiumagara na mũgĩcoka wega wa Ngai ũtuonanaga na inyuĩ ng'endo ciothe iria mbagio haha stage ĩno ya Nyeri tondũ nĩ kuo cia Central Province twarekereria kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu mahoya maya tũrenda kũmũnyita ũgeni ithuothe tondũ tũrenda tũima haha tũingĩre gũkũ Kamũkũnji na nĩ twĩtĩte atungatĩri mabishopu ona atongoria a bũrũri ũyũ ateti aitũ othe mekuo ona rigiji arĩ o kũu tũngĩgĩthiĩ kũu tũhoe Ngai ithuothe rĩ nĩ tũtirenda Ngai ithuothe ũguo twauma haha no tũmũthaithe mũtume thutha tũtwarane na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Rĩu tũkũhe njĩra haha nĩgetha ũkamba mũrũgamia ũguo ngari ĩrĩa ĩroya yambe ĩrũmĩrĩre ĩno ya borithi hanini ngari ĩyo ĩroya nĩyũke haha nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ tũmĩrũmĩrĩre o ta ũrĩa tuokagire tiguo. Amen. Haya